Airwave Holdings Limited mena broti utageti gidishia 50 by 100 Adi Village Erere Adi Tujafam hakuina Adi Shopping Center Adi Dispensary Adi Primary na Adi Secondary na ni hakuina bypass iretanye toko wako makanila mekuo nogi tirine tele broti shi irena title na itora rere na Adi tima na mai na nere yake dhogora na igiri magana manama 50 peke yake na ware hagiri magana mere deposit no wabiega waka hau balance ori kena mieri etatu weheke otana hitokone mwekio wa mwanya tusherero hiro Star House gorofa ya kana igoro wa Post Hyper Supermarket limoshitone 0700 445 055 kana 0704 034086 no wadeke SMS kore 20226 hatare marehi toko horire Airwave Holdings Limited idweto eate mugodane title. Kogaga nyingi muno kuri nyinyu the mwikaranite na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ mũthenya ũmũthĩ tukeria ũhoro wa watho na mĩciĩ tugathi tukiũranagia maũndũ matiganĩte maũndũ ngũrani na nitwakinya harĩa kipindi cha lala salama kiri ndegwa tukorania ati haha ni ndagithie ndandikite will ati ũndũ ndaugĩte hena maũndũ maingĩ nginya title ingĩ itoĩkaine kũrĩa irĩ na indo nyingi ukaigua indo ni irorire andu mamenya miaka ingi miingi yathirire ati mugunda munaweke na riwari wa mzee ha athiaga awathiaga niguo wakire kugite ati mundu ni athiaga igoti-ini gukoragwo na ikuigire test and test it ndio tigete will intest it ndio tatigete will ko mundu othe athia akuaga intest it athiaga igoti-ini aga petition igoti igotiri kambale task of administration nakauga mutigire ratigire indo cigana ona aratigire ciana cigana ona aratigire maroni mega ona thiini wa bengi nigetha igotiri ke evaluate ore riko ga indo nginya maroni tasmo twikate ni mamenye kore megutika ni mekuribwa koguo bau ni mundu athiaga thiini wa igoti igotiri ka appoint administrator ore tukwaragia boro wake administrator na kiabe wira ucio akabe wira wako thigo collect indo cia mutigaire agacireta bamwe akamenya migunda yiku akamireta bamwe agacoka kathie igoti-ini akauga tiriri thutha wa 6 months ni drone irio cia mutigaire kana ni ndenda riu tugane indo cia mutigaire igotiri kamba order itagwa confirmation of grant riu ni confirmation of grant ni mundu abota ku distribute kana kuga indo cia mutigaire kama beneficiaries no ni okinya kabira kangena ku kona riu na kanya beje jugati administrator nake indo ici ni kwirwa erwa arugamirire tika indo ciake kogo ndangiciendia ndangiciekomborithia ndangicieneana na ndangideal na indo cia mutigaire ina mana ati ni ratunya the beneficiaries the right ya ku own kana ku inherit property icio kogo wirwa administrator no kurugamira tu indo cia mutigaire itikore nasi aviane accounting very of it letters of grant of confirmation administrator ni goti atiriri a file kido gitagwa inventory inventory ni ora ugatiriri mutigaire arari na thiri wega nona arari na indo ciga nona mathiko ma mutigaire marire mbeca ciga nona mutigaire mundu taciruka rete kure goti-ini nigetha igotiri kama thaburi rikaga kido gitagwa the net estate net estate ni property ria mutigaire igago ni igoti thutha wa kurutanithia all the expenses funeral expenses na other liabilities tasia maruni na kina mbeca wako bithi runi tikolo covered ati mundu wako eruago na insurance ndio ikore andu makuwa kama that is a new emergency ni emergency reason ebotete ko imagine na runi ikore na insurance then the insurance will take care of that na then wa intestate succession mutigaire pengine ni endetie mugunda akenderia wakiri mugunda no mbere ya transfer ite agikua riu mundu ucio enderete mugunda ni wakiri riu tuike we no enderete mugunda ni wakiri na wakiri ni ebiranda dekwevera ndo wa mugambo ucio turagia we wite wa creditor then wa estate ya mutigaire wina kiboto gya kuthithini ni wegoti uge na ni uri mukiga indo cia mutigaire ni anyenderetie mugunda andu hana kogo mukiga indo icio mweke atia mundirikane aikorwo ina uri na sale agreement irona ni kaina sale agreement njega pengine ina sale agreement irona kaina ni sale agreement mutigaire wandikite
wina idara ma witness that sale agreement we no twike ni kugairwa indo icio cia mutigaire pengine kwina mundu nake atanagairwo ni mutigaire bere mutigaire pengine bena mundu wikite atiriri dethi ni wa maratathi bara matwarirwe ni igoti ni administrator to the administrator no nginya list ciana ciothe ni andigirire kana ni ndirake ni administrator auga ni ekuga indo icio we na kivoto gya kuthie igoti ni uga file nyemete kwa protest protest ni kuga atiriri ni ndiretikania no gumu administrator arenda kuga indo ici cia mutigaire ni tuthikiririe menye gitumikira kiratuma giena objection na kaigana hokagali riria muthuri wala ina atumia angi riria pengine ari na atumia angi na family ingi pengine kura ina kana tukaragio boro kanja yake biko na koka tirari included ona kono kathigo tinika object to the mode of distribution pengine watakuona na kule mutigaire na kedarari na ciana ya mutigaire atarari na ciana na rai na mutumia mundu amugaga ni nyina kana ithe aikoro nyina kana ithe ndari muoyo akagawania amuru wa nyina kana mwaru wa nyina na matigarite aikoro rai na mwaru wa nyina na rari na step brother shika dika mugaya mawida mangi watakuona atiriri nyina ebo na ithe ebo no kimwana niko kirenda gutuika brother yake ni arenda gutuika administrator nyina ni egothie goti ni afile kido itagwa protest okay na gire kire gambe wakiri kameme watakuona na kure mutigaire ni akuite na ni atigire mutumia wake ni wagire no kura ya administrator to ni amutiga hidi mutumia wake atari atemoyo ciana citike administrator aikoro ciana itemoyo brother ciake nyina wa mutigaire atuike administrator aikoro nyina demoyo brother ciake watakuona mutumia nake ni aregete kuthi go file letters of administration nti no egoti kuna kindu gitagwa citation citation ni ikawa ni beneficiary wa STO pengine mwana wake akathie keregoti atiriri baba ni akwire na akwire miaka 10 mithiru na mami ni aregire guka guthitanga iguthi ni egoti riri ni eto gukwegoti ni atwire gitumikira gitumite atia age guthitanga gikuo agagitwa agatwika cited ni igoti agetwa na process ya succession igakiambiria kuma bau kogwa ikono nyina wanyu ni muoyo na ni aregete kuthi kuthitanga iguo kiu kana we mundu wathie goti ni athie eke citation nigetha eto igoti na he wakijinya kaga muno ni kugweta horo wa citation tondu ni tungiariganirwo na ndu wa bata muno ni kugwetete horo wa maruni na wa muria uhoro wa insurance company maruni toro ni mundu aroire fegi no ukorwo ni twandikanire nie nawe heka jamu ngikunengera 500 na ni twandikanire handu ucoke ringi ukorwo nduriho ni guthie njire okorwo ni twandikanire handu ndimanengere no haha niho twandikanire ndamuheire 500 uguo mukigaya indo ciake ri nie ni gwenda ki kurihwo thiri wakwa nao no muhaka ukorwo no ndurona ni ati nima ni waneanite mbeca ici ndugoke tu turi ni waneanite mbeca na nduratuonia uguo no muhaka utuonia ati ni waneanite mbeca ici he ni ukuritio horo wa mutigaire angikua na indo ciake da kuido atatigiria auga ndatigire auga indo nikale ginya mbeca cia pesa irioho ongikorwo mundu ni atigire ringi akorwo ni ari na shares kana akorwo ni ari na mbeca asaveaga maybe na sako kana okuria kungi agicigaga na nderire andu ake ate na indo ici andu aya mathite gikuo na marikie magaya na indo iria o moi ici ngicitiramenya okorwo ni kindu ki kanona insurance policy tondu mundu ni akoragwo na life insurance policy ugakua na tutiramenya ati no ari na insurance ati insurance yaku ni agirirwo ni guturiha mbeca ciganona insurance company yo kana fegi yo ina mbeca icio ri igikara nacio ringi mbeca icio ukorwo wagirirwo ni kurihwo either wakua na insurance company imenye mundu ni arakuire macaria andu aku beneficiaries aku mamage kana ringi okorwo mundu ria kideta next of kin matira mutrace matiramenya kuria ari kana okorwo ni mbeca cie fegi ni rarigwo mbeca ici ri mundu ni akuire kana account ino ni atwikire dormant for so long na tutiramenya indo ici cigutwarwo ku indo icio cingikara kahinda ka I think 2 years nigo ko depend ni properties iriku cingikara kahinda ga 2 years na gutiri mundu roka guciclaim fegi kana insurance company ina obligation ya gutwa
ya gusarenda indo icio kwi Unclaimed Assets Authority. Unclaimed Assets Authority of Kenya. Niyo mathiaga makanengerwo indo icio. Okorwo ni ta mugunda makanengerwo indo icio. Unclaimed Assets Authority ya nayo indo icio ri icikagia kwi Unclaimed Assets Authority Fund. Nere fund. Besha icio cigaikio hau okorwo ni mugunda authority endia eka deposit besha icio kwi fund iyo. Ginya riria andu makeyumiria. Mauge ati indo ici ri mwene ni idu atigeire. No hindi no muroka kwi Unclaimed Assets Authority no mwaka okorwo mundu ni akuire muke na confirmation ya grant. Ugo no mwaka muri ditagikuo. Nigetha muge mundu ni akuire ari papa witu kana ari mami witu kana ari muru wa maitu na nitwathitire gikuo na nie ni ndatwikire administrator na nturacokire turamenya atiriri ati ni ari na mbeca Equity Bank na no mwaka mucoke mukorwo na marua kuma kwi Equity Bank makuga ati Equity Bank Jerry wa Mwathinyari na mbeca ici na mbeca ici ni ciare cia mutigaire na ni turacinyanire kwi Assets Authority. How Equity Bank kana insurance company etagwo holder. It is the holding institution niyo yari na indo ici igicoke cisarenda ugo mukwambirira hari afegi kana hari insurance company muthie mamuhe proof ya kuonania ati nima indo icio kana policy iyo yari ya mutigaire mucoke muthie ri kwi Unclaimed Assets Authority. Unclaimed Assets Authority mwathi mwafa gwe form iria mundu akihuragia cia kuga ni tura claim mbeca ici kana indo ici ma muheaga kahinda ka 90 days nigetha makorwo ma decide meke uthuthuria wao mamenye nima ati uria murauga nima thutha wa 90 days ma confirm ati nima indo icio ciari cia mutigaire na ni nyumu entitled kugaya ni mamuheaga decision na makamunengera indo icio. No ungifile claim Unclaimed Assets Authority mage ugucokeria within 90 days no uthie igoti-ini kwa kahinda ka thikũ 180 days uthie igoti-ini uge ni ndafaire claim yakwa na ndoya matindihaga he handu ndenda turia atiriri ni tuge nyina wa mundu ni akihurukire itha wa mundu ni ahurukire then gacagaca-ini mugicaria maundu kou ri mukore he brother mweyanyu he brother ni mweyanyu kana mama guo kana o mundu wothe kana tata guo mucemanie na handu ati he indo ciake itoikaine kuria iri na ni mwacemania na kanyamu karamuonereria indo icio ci haria mutiaciwe no ni muona ci haria hi ndari muthuri na aikwire hi atakiri na family no wagirwo ni guclaim indo icio aikorwa tuge tari for example ni muroma itore munini na nigekika gugekika mundu aigirwo korwa agiclaim indo icio ni my father kana my mother aikorwe muoyo ogoro ndari muoyo aikorwa ndari muoyo the siblings the brothers and the sisters ma mutigaire yo magirwo korwa make benefit na indo icio no ona ikorwa my mother ni ara benefit na indo icio ri todo muoyo ri ndara benefit na indo icio tari deko diru nacio tari ciake eko diru nacio tari administrator na ke dino ego tiko petition letters of arbitration kuga atiriri na mundu uyu ni aratigire brothers ciake A B C D kogo andu othe me thini wa family yo ni nginya ma benefit na that particular property no mundu mudange atike ne tono de ari na ciana na de ari na mutumia ni arigirie indo ciakwa asa kogo dagituika atiri ni asi hahamiria dange hamiria indo icio na mungethie muthite gikuo na ni mwatwara indo cia mutigaire iria muwi na mugayane mucoke mukinye handu muone title ya mutigaire ya mugunda wari na ikuru na mutiramenyaga no mucoke igoti-ini mwike kindu twitaga rectification rectification of grant ni kuga twacoka igoti-ini twera igoti atiriri mutigaire ni tuokire haha tugithita gikuo tukigaya na indo no ni turacokire turakora ati ni kwari na mugunda ungi tutamenyaga na riu mugunda ucio ni tukwenda u include haha nigetha tuhote kugaya na ruwa hello Mike, my dad sold our only plot in 2006 na hatukuwa tunataka auze. Mam alienda hata kwa ndio kupinga lakini hatukujua vile aliweza kuiuza na kugeuza title deed. Wakili tueleze kama tunaweza ipata back because nimesikia mkisema lazima kuwe na marital consent. Mtumia no ngiagia haria
so udi gucaria miji ikwandikire tumarwa hau fake wa mbere tutiwe mugondo ucio wendirio ri tondu okorwo wendetio 2006 le uhoro wa spousal consent duokite tondu uhoro wa spousal consent urokire na mawatho ma meru ma migunda the New Land Act ya 2012 ugo korwo wendetie hindi yo gutiari na requirement ya spousal consent and secondly timigunda yothe ende spousal consent migunda tere thini wa town tondu tete agricultural land itikorona land control board mugunda wothe thiga thini wa land control board nigethovia ni consent land control board ni wende spousal consent okay kugo higo mradi kule however ona mugunda wego uko thini wa Nairobi kure gutarendeka kindu gigitwa consent ya spouse muthuri ucio na mutumia ucio ena duty ya kudisclose kuri ciana ciake na ikorwa mugunda ucio na njira ya ngungo ri mundu no athina object to the film kile kujigo tinere ya migunda rete kwa the ELC court ELC ni environment and land court and the object ya bene gitumikire kiratuma mugunda ucio ndugatuike ni ukwendio na ku no to connect na principle wakirie kwa radio boro ya retu mambureki ya mundu agitwa the mother in law case na niyo eno okay hela gohoro wa mother in law my mom passed away dad married another woman. Does she have the right to possess the property she found? Ati maitwa uyo ratwa dekirania kuire mutum ithe akihikia mutumia onge mutumia ucio ena kihoto ya ko inherit kana kogaya indo ici akora ongekorwo mutumia wa mbere ni gukua kuire muthuri wa hikania ringi for all purposes and intent o ni mutumia wake aikorwo ni athikite na njira ici agirire ongekorwo ni mahikanitie na mutaratara uria wagirire ni mafuatite watho na riu mutumia uyu ngitwa ni gukua kuire uguo ni mutumia na no agae indo cia muthuri wake no agae no tikuga ati ciana cia mutumia no ciana cia mutumia uria nacio no part ya family no yes okay no nginya irigaya no muhaka cirigaya uyu woka ciana cia uria wakua uria wakua ri ciana ciake ni yoke no nginya igaya yo wathi ukana ukana na ciake uyu woka tondu riu ndungigura ngombe no tiga no ikagaya no nginya ikagaya especially okorwo ni ciana citakinyitie 18 years na muthuri uyu ni etikira gucirira uguo ni acitua ciana ciake no aikorwo arari above 18 ucio ni mundu muthuri yangigaya kogo agioka below 18 yes nyakagaya agioka akinyetie 18 and over dangigaya kindu ku unless ona ni gitumi kiria gigutumati agairwe aikorwo ni konania ati mutumia ucio muthuri ucio no aramu maintainaga mbere ya kwite tukehe mother in law case the mother in law case is a very interesting case na ketuga mutumia ucio ni mutumia courageous na ni mutumia atumia aretu ina omagiro no kora makimio lit kana makirora na ndire ni uria o thakaga thako uria wa mother in law citizen ndodo matigati contribution isia mutumia ucio mother in law arekire thini wa bururi uyu wa Kenya ndire kwa ringi na ndire kwa thini wa jurisdiction ya common law ya ile tuita South Africa kana Uganda kana Kongo is the first case of its own na brief history ni atiriri kwa thiria mutumia uthuri wake ari Muganda akithia kyo akimubikia na makigura nyumba gucirema ndikwenda kurema mamenyane kana no gathire no ni gwakinyire bandu muthuri ucio akithia kyo ya runi na nyumba ira maturaga akienda kuvinyeria mutumia ucio mother in law eventually nyumba yo ni okirie kendwe ni vengi iria makombithĩtie runi no vengi kendia nyumba yo ri mutumia ucio ari othini wa nyumba yo o ni kuingatwa ingatagwa ni ma-auctioneer koguo she fought her battle igotire kiuga atiriri inyu mugioka kugura mugondo mugioka koya runi ruru nimwe menyaga muthuri uyu ena mutumia mugioka kwendia no mwamukorire thini wa nyumba yo na mukithio na mbere na kwendia mutiana enda kumenya uria kwathiaga ino yari matrimonial property niko ndo wewe the matrimonial property ile tukwaragia boro wayo it's not just any other property seru unaona gando makidi kwa ya maroni dongo ya roni na matrimonial property na vengi tingedia matrimonial property koguo mugunda wako ndigithije roni naguo nyombera mutu wabikerie mutumia waku na kure muturaga na kure mwakurire na kure muikaraga nginya umuthi iyo ni matrimonial property either we register na rito yaku kana register na common tenancy kana joint tenancy iyo ni matrimonial property
ona kongetika na vengi ona kongetika ati ni woete roni na that matrimonial property the bank cannot auction that property. In fact ya mother-in-law property ya registered ona ritwa ya muthuri wake they are joint yare ritwa-ini ya muthuri ya muthuri wake no vengi ikiuga mutumia uyu ni a contributed uria wakirie kugaga haha ni a contributed ona koronda mother-in-law ni augaga we ni a contributed to fesha tunini makigura nyumba iyo no igoti rikiuga ona korwo ndarutite besha she contributed okorwo ni okiraga kurugira aka make sure compound iyo ni theru aka maintain nyumba iyo ni contribution enough na nikyo riu igoti ria shokire rikira vengi inywe mundu mwashokire kwenderia ri mumucokerie mbeca ciake no title no reverse back kwi mother-in-law tutiralia uhoro wa mother-in-law waku kana ogu turalia uhoro wa mutumia uthakaga muthako wa program itagwo mother-in-law wa Mr. Mwamba yes. Oh yeah ali na kesi thini wa igoti haria matigania na muthuri wake na muthuri wake akioya loan na nyumberia maikaraga na oya loan akirega kuri ha loan ru vengi igituika ni kwendia yes na nikiona gari vengi bere yendetie na nitukwenda tukaria uboro waigi malori na uria migonda yenda kuga bere ya vengi yendetie mugunda waku kana kindu giaku kire wa bianite vengi waba ugite no nginya vengi biana kindu gitagwa statutory notice statutory notice biana wa for 90 days nigetha ndore methini wa muci ucio mamenye ati mugunda wao ni urendua mathi magerie ku redeem witwa the right of redemption ona muthenya uria vengi iratwara muthenya uria mugunda waku ramenya urendio rucio no rendo thini wa auction na auction ya muthenya mundu muna arendia aikorwo rendi no ndwa ngirite na rimwe no korwo ina ngirite na rimwe no thina cio thini wa auction yugi atiriri I have the money don't sell it's about the right of the equity of redemption kogo ani ndo igimuno mendagirio migunda yao ukona mugunda no wabulwa ngengera ni vengi na ndramenya procedure iria guthi tari mugunda ngithi utikati no athini wendua na drive statutory notice of sale mugunda ucio tengende Shylock ndangedia kindu giaku na ngo medirie ngari tena ndangedia niki ndangedia tondu legalized ukorwa akibiana loan ona fridge yaku ndangiendia haja na andu matakio ona kameme gaku ndangiendia akire mundu urarutirwo ngari ni haria Uhuru Highway githiaga itingendekia no yendekire tondu no ndayendekie tondu tariwe if you look at the Shylock hata the court order dio imedagia te ndongedia ongusothirie Shylock sira mekaga ri na tika turamavura ne turamariririe haha na muthenya wa ira Shylock eguka akwire ndakubia ciringi 10,000 no kinjokerio kanjokerie na ciringi 10,000 iyo ni interest rate ya cigana cia cine 100% imurarikana 2015 President Uhuru Kenyatta agisaina kindu gitwa the interest the banking rate interest rate iria saini akiwa atiriri guti mundu angicharge interest beyond the central bank either way Shylock kana we microfinance kana we bengi regulator waku ni mundu egwitwa central bank aikora central bank ararithia roni rwa 14% interest ni yabianite wewe donge charge 16% kana 20% that will be an illegal loan togo andu nimekwenda mamenye wega bio matigetikire ati gutwika rito no agia na thina mwingi muno no abinyereka muno indo ciaku ni igukiendio guta mandazi ona atumia ya ngumbatori maragioka kona wina sai kauro-ini uguo ukero ni na sai duwe kauro ni nyonete ngomaita mangi atumia mangumba ta magioka ginya magakumba ta ng'ombe yaku magakumba ta ikombe ciaku wathugite atiriri wa kire wa distress kana auction dongiuka auction in the tools of trade karibu ti auction yangiuka guku thini wa Royal Media okioe kamera eno neno no TV no iteici dagi auction tools of trade you cannot auction the tools of trade karibu dongidio tondu ariri wa auction the tools of trade mundu sina ni ciaru abothagira ego kuriba ruri rwaku naki kogo dongita kwa indo irio bothagira wewe ona indo ciaku cia mucii kombe uriri asa riko ririo rugaga nario mutumia aratwandikire aratwira
muthuri aratwira ate waiguire nduve yathie ya tumia ngumbato mayerire indo ciao ndenda wasi acha kaheo gaka kauma ko nduve githie ne akuho ndenda wari atumia aria maratwirorera mutumia uyu kwao ona thia ndire atwaro na akoretwo ati aikarite na muthuri tondu kiu tutingeta kihiko aikarite kwa muthuri uyu miaka etanyiheire 40 na mena ciana no thiini wa watho toikaine muthuri acoke ahinge ritho ucoke gutwike ona indo ciake tamwaririe kana ingatwo ni andu a muthuri ero wethi ona tutikui na ona watho-ine toikaine no ena ciana na maundu maria mangi angikake tukiambiriria haha ni tukuririte horo wa ku register ihiko na twauga ona korwo ndwikite uhiki wa kanitha na nduthiete kwa ndwikite civil marriage uhiki ria andu mauga wa DD ni wa kwa DD na waku ni customary no korwo muthuri athire kwanyu na thuri akiuga ni agukua na ndena mwiretu wanyu na uhiki ucio customary ni uthio register nigetha ukorwo na certificate na certificate ya customary marriage ni kuonania okorwo wi mutumia wa keri ni kwandika hae na mutumia wa mbere na wa keri riu hatiri undu tukorania riria muthuri uyu agakorwo atariho tondu certificate ino ni ironania okorwo ari na customary marriage ni mwitikiritie gukorwo na makiria ma mutumia umwe riu certificate iyo ni kwandikwo rekei andu ma register ihiko ciao nigetha thina uyu ukaga mundu ehera ukorwo atariho okorwo muthuri ena indo andu ni mandike will ndio ando kwandika will ti gwethenda na ukakwe wakiri umwire wakiri ni ndirenda kwigaya wakiri ni eguku guide uri arenda no ungikorwo muthuri ni ehera na ni waigatwo ni andu ao na nginya ciana okorwo muthuri uyu ni arare na indo ici no ucihingithie okorwo ni mugunda no uthie wikire caveat kana caution uge wina interest ya indo ici ni tondu wi mutumia na wina ciana ni muthuri uyu ni atigire ciana na ni no uhingithie indo icio ucoke uthie ugathite gikuo thie ugathite gikuo asanti siriri kwi andu maratwirorera na aru na ni mareciriria hihi ithe kana nyina kana muru wa nyina kana mama wao kana mundu wao he no akorwo ena indo handu hana ni makinya mariko agirwo kwa unclaimed assets ni mathi mambe mamenye mathi kura kwa unclaimed assets mathi mabene list ya indo iria igwecirigene cia mutigaire gwikwe search cioneke kana indo icio cieko ciekeneka kana cieko wi makinya marĩa riu magucie claim uri wakiria kwaragia boro waci asante sana na no nyingi no nyende kwira andu thie thiini wa website yo ya unclaimed asset dio uthio thome maundu macio na ndacokire kuona nyingi o ngika study na kwihariria ni undu wa tabarire eno ungithio wikire ritwa riaku ni ukuona indo iria ciaku ile kwa search no menyeri ungiaga gucie claim within a particular period of time tondu watho uyu tubutagira watho wa Ngeretha the principle of bona vacatia the principle of bona vacatia rauga atiriri ungia usikle within a certain period of time ilibataga back to the state ni ciathie gwe thirikari ni wikwendua wigone it ciatwara thiini wa emergency consolidated funds zini tukagura bro irio nacio na kwangia anaitwara NYS kagira bro itwara ijuaga kugo thie uingire thiini wa website ya unclaimed assets andika turitwa ngoniria vava wanyu ya maito wanyu riaku nire kuma na nigukuonia indo iria cia unclaimed cia kukana cia cianyu no ukorwo na Mike na wakirimo join Rotary Club mugoka na budget eno yakwa Rotary Club drageria ku join eno ya haha no more kokoro na sponsor. I can be your sponsor. Very nice. I can be your sponsor. Go sponsor or join the club ito. Rotary Club. Rotary Club of Kikuyu. The Gaidia do Rotary Club of Kikuyu. Ni maruta kawira mwega. It's all about charity now. Na wewa Kikuyu no sponsor modo wa. The moment what we Rotarian, you can attend any club. To katwa redie wira uria murutaga. Turutaga wira mwega. Wira uria murutaga. Wako hada mititu na jaba ya wira. Kaga atia na no ungegira na no utangegira tumothe nyo muthi tukwarageria uhoro wa ukinyeria jamba wira gaithi citu niratuigua no menyere no mire ngumo yako bana miti nekinyete ngumo neginyu
muthenya mothe thini wa tabarira yake muri tukwaragia uhoro wa watho na micie na nitwa ikoro tukiaria maundu marikarike ritu mana wakiri Ndegwa Njiro asante sana tuwacokia ngatho wacoka uthio umageithie muno mere tumendete Rahab Mwathi lawyer wacoka nayo umageithie muno ngumageithia kuria Gikuyu umageithie sana nokinye tukwe mheshimiwa waku Kimani Ichung'wa asante sana tukaga tukinyirie hau mutithie thayo mugirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathi